Angĩkorwo arĩmi aingĩ metekĩra gũthimirwo tĩri na marũmia motaro kuma kũrĩ ataramu, rwĩmbo rwa ũnyihu wa irio gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri rwagarũrũka kaimana na gũtuĩka rwa bũthi mũnene. Muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, rĩu maabithaa kuma rũhonge-inĩ rwa gũtabania ũthuthuria wa mĩmera nĩruo KALRO rĩu makoretwo mambĩkĩte mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ na nĩguo kũhĩmbĩria njĩra iria njagĩrĩru cia ũrĩmi, na iria nĩ hamwe na mũnoreria wa tĩri hamwe na gũkara mĩtaro ya gũtega maĩ. Kũringana na mũtaaramu rũhonge-inĩ rũrũ Dr. John Kasi, mĩthemba mĩingĩ ya tĩri kaunti-inĩ cia Machakos na Kitui ĩkoretwo na ũhũthũ wa nitrogen, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arĩmi aingĩ kwamũkĩra magetha matindiaru. We also realize that with that analysis we realize that the nitrogen which promotes the foliage of crops, and the foliage is the one that finally decides whether the crop is going to produce enough yield, the foliage is controlled by nitrogen content of the soil, and we've realized that it is very low here and it requires to be supplemented. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, arĩmi makoretwo magĩthingĩrĩrio gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa soya na mĩmera ya sunflower, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa kũheana ũteithio kuma bũrũri-inĩ wa Amerika rwa USAID, na kũrĩa mũbango ũcio ũkoretwo ũkĩrutithio wĩra kaunti-inĩ cia Meru, Tharaka Nithi, o ũndũ ũmwe na Makueni. A crop like soya, which is a legume, a leguminous plant, fixes nitrogen. When it is inoculated with the right inoculum, it is able to fix nitrogen from the atmosphere and add fertility to the soil. Richard Maithia ni ũmwe wa arĩmi arĩa makoretwo maingĩrĩire ũrĩmi ũyũ na kwĩrahĩra umithio mũnene. Kwa pande ya soya inatengenezwa vitu mingi. Pande ya sunflower naitumia kwa kutoa mafuta, naitumia kwa chakula kuku na mambo ingine. Kwa ihinda rĩa ndukũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, arĩmi kĩheri nĩ makoretwo makĩgunĩka na mathomo mama.